Tondũ ũciari, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro waguo rĩ, twaragia ũhoro wa ũciari kwĩ mũndũ ũtahotete reke tũtũmĩre rĩtwa rĩu, kwĩ mũndũ ũtahotete gũciara na kana reke tũtũmĩre nginya hau, na nĩ ũtahotete arenda, gũciara na nĩ arenda, yes. Tũgacoka tũkaria kwĩ mũndũ ũhotete gũciara na akenda rĩngĩ, nĩ araremwo. Nĩ araremwo. Ĩyo nĩyo secondary infertility. Ũguo tũcigayanagia primary and and secondary. Secondary. Tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na, nĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo ena ũgima wake mwega wothe wa mwĩrĩ, agaciarwo akĩonaga, ũngĩ agaciarwo akĩiguaga, ũngĩ agaciarwo akĩaragia, no o ũrĩa arakũra rĩ, maũndũ macio magathiĩ makamweherera. Ĩyo nĩyo twĩtaga secondary. Okay, ndaheana nĩ ta mũhano. Oh, wĩ ta mũhano, okay. Koguo Wĩ ta waciarĩtwo mũhano. wĩ sawa, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ĩĩ, ũgathiĩ ũkagĩa gathĩna gatũma rĩngĩ wage kũigua, wage kuona, kana ũremwo nĩ kwaria, ona kana nginya kũrĩ tũkĩonete makĩonjete makaremwo nĩ gwĩtwara kana kwĩrutĩra wĩra na moko mao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa ũciari, na tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ primary na nĩ tũkũgweta ũhoro wa secondary. Secondary. Tũgwete kwĩ mũtumia na tũgwete kwĩ mũthuri, tondũ ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ gũtema tũtemaga. Nawe rĩ, ũgathingata nĩgetha ũkĩmenye makĩria. Yes, thĩna wĩha. Ĩĩ, tondũ rĩmwe no tũkĩremwo nĩ kwaria maũndũ macio mothe, tondũ angĩkorwo nĩ topic tũthomagĩra mĩaka makĩria ma 3 rĩ, ndagĩka iria Nonsizi akũhe haha rĩ, Ndagĩka icio bote ndagĩka icio tũtingĩhota bote rĩ, kũhinyia mothe. Tũtingĩhinyia mothe. Ũguo ũrĩa tũkũbatara no gũtema tũgũtema, nĩgetha mũthikĩrĩria akĩhote kũnyita kaũndũ kanini karĩa hihi kangĩmũhingũrĩra njĩra. Ah, handũ andũ aingĩ, reke ngwĩre Nonsizi, arĩa me bamĩrĩ-inĩ cina mathĩna ma ũciari nĩ ikoragwo na kĩgirĩko kĩingĩ mũno. Mũno, na ruo. Na ruo rũingĩ mũno, tondũ wa mbere, mũirĩtu angĩkinyia mĩaka mĩeri 6 thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ maronana na mũthuri wake na ndahotete kuoha nda gatagatĩ-inĩ kau, nĩ anjagĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo stress. Meciria makanjĩrĩria kũmũingĩhĩra, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nake mwanake ona ategũtinda agĩ concentrate mũno rĩ, akanjĩrĩria kũragio ciũria. Nĩma. Kaĩ warehirwo Na nĩ andũ ao. Ĩĩ, ona arata. In fact, ona aciari rĩngĩ nĩ mambaga kũ observe kidogo. Kidogo, arata nĩo mũno. Arata nĩo mũno. Na nũcio nĩ In mainaga nĩ maunaga mĩhaka biũ acio. In fact, mamu wanyu angĩgakinyĩrwo gũkũria kĩũria, akoragwo atũmĩtwo kana ũrĩtio, ĩ kaĩ mũrũguo ahikirie ũ? Hĩndĩ ĩyo ĩtũmĩtwo nĩ mũthee. Ĩ kana mũrata na Mũrata. Ĩ, iria irakĩaragio nau bara-inĩ. Ĩ kaĩ mũrũguo ahikirie, mũrũguo ahikirie ũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ moragia, kĩahikirie ũ? So reke twanjĩrĩrie haha, twanjĩrĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mũtumia agĩa na ihinda rĩa kũhika kana mũirĩtu agĩa na ihinda rĩa kũhika, tondũ nĩ airĩtu kaingĩ makĩhikaga, agĩrĩirwo gũikara gatagatĩ ka mĩeri 6 nginya mĩeri 12. Ĩyo nĩ ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku, tondũ kũrĩ magĩthiaga ũguo maka nĩ ũndũ wa compatibility kana ũiguithanio wanyu inyuerĩ. Nĩ tũheaga kahinda. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na anxiety, akamba agathũkia kĩndũ gĩtagwo hormones ciake. Oh, okay. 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 Ũguo rĩ, ndirĩ ndĩranjĩrĩria topic. Ũguo rĩ, Kwamba mũthingi rĩu. Tũramba mũthingi, tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũheaga mũirĩtu na mwanake mahikania gatagatĩ ka mĩeri 6 nginya mĩeri 12. Mwambe mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo compatibility. Kũmenyana. Kũmenyana na kũiguithania na kwaga gwĩtigĩrana. Ĩyo nĩyo aspect ya mbere ĩrĩa njĩtĩkĩririe. And that is kana nĩ mũrenda, tondũ nĩ he andũ nao mahikaga na matirenda kwamba kũgĩa mwana. That is angĩkorwo nĩ mũrenda kũgĩa mwana, nĩ mũtuĩte itua rĩ. Koguo ona nĩ mwĩta mandagĩtarĩ nĩ mũheanaga ĩyo allowance ya 6 to 12 to months. 12 months. Yes. Rĩu ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩa tugaga nĩ medically allowed. Nĩ gũkĩrĩ makiugaga niĩ ndahikire mũthenya wa mbere na ngĩoha nda na mũthenya ũcio wa mbere, which is still okay. Na nĩ njĩtĩkĩrĩku na ndĩkorwo na thĩna na ndĩrĩ maũndũ maingĩ ingĩarĩrĩria ũhoro wamo. Rĩu rĩ, twarĩkia kuona mũndũ ũyũ nĩ arĩkia kũnina mĩeri 12 na ndarĩ arahota kuoha nda na e willing na ndarĩ kĩndũ aratũmĩra arahũthĩra gĩa family, nĩ twagĩrĩirwo kũmwĩciria na nĩ agĩrĩirwo kwĩĩciria we mwene. We mwene. Na nĩho tugaga mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuoya makinya. Nĩ tũkĩrĩ andũ maikarĩte thĩinĩ wa ihiko na gũtirĩ, ndarĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ona ndarĩ eciria, ona irumi iria ciothe anarumwo. Ona kũnyũrũrio kũrĩa kuothe ananyũrũrio, waikarĩte ta etagwo atĩa ũranyũrũragio nĩ Penina? Etagwo atĩa? Hana nĩ Hana. Ĩĩ. Hana, Hana wa Elikana wa rĩ, Kĩrĩkanĩro. Rĩu atũrĩte nyũrũrĩtio nĩ arata na bamĩrĩ, ona agekwo maũndũ maingĩ, no ndarĩ eciria gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩgakinyĩrwo hĩndĩ yothe nĩ wanina mĩaka mĩeri 12 na ndũrĩ ũrahota kuoha nda, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. We wĩ wika kana we na mũndũ waku? Rĩu tũraria ũhoro wa haha, tũraria inyuĩ inyuerĩ. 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 Okay, mũthiĩ hamwe. Mũthiĩ hamwe nĩgetha rĩrĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo mwathi mũrĩ inyuerĩ rĩ, nĩ ahotaga kũmũthikĩrĩria na kuona nĩkĩĩ kĩagĩrĩirwo gwĩkwo, tondũ haha rĩu nĩho tũrenda tũkĩaria ũguo tũrenda kũingĩra rĩu topic-inĩ. Thĩinĩ wa ndereti, yes. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka watũtarĩria nĩ ũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩeri 14 ndũrĩ ũrahota kuoha nda, mũthuri ndakoragwo akĩruta symptoms kaingĩ na kaingĩ. Ndarĩ ndariri ona ĩmwe ĩngĩtuonia no akorwo ena thĩna. Na nĩho tũkwanjĩrĩria. Okay, harĩ mũthuri. Harĩ mũthuri. Kaingĩ na kaingĩ athuri moĩ tondũ me kĩhiko-inĩ na performance kana Ĩ gĩko sawa. kĩrĩa gĩkagwo nĩ ũndũ wa gwetha mwana nĩ mũthuri rĩ, nĩ arona e sawa. Ũguo mabataro macio ma mũtumia nĩ arahota kũhingia we Kũmahingia wega. Kũmahingia wega. In fact, tũkĩaria ũhoro wa kũhingia, tũraragia ũhoro wa rĩrĩ, kinya kĩrĩa araruta nĩ arona hena kĩndũ araruta. Nĩyo ĩtagwo na Gĩthũngũ ejaculation. Okay, ũguo nĩ ta ararĩkia wĩra. Ĩĩ, wĩra wothe Wa nĩ nĩ ũrambĩrĩra na ũkarĩka na wega. ũkarĩka wega. Na agakorwo nĩ aiganĩire na ũrĩa areka. Na mũtumia akaigua mũndũ ũcio tuma nake rĩ, nĩ ndaiganĩra na ũrĩa Eka. Eka. Ũguo hau hatirĩ ndariri ingĩkuonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no akorwo na gathĩna. No hĩndĩ ĩrĩa wakinya kwĩ ndagĩtarĩ, ũguo wĩkaga rĩ, nĩ tũgũtũmaga ũtũrehere kĩrĩa ũrutaga. Alright, kĩrĩa gĩkuma. Ĩĩ, nĩcio twĩtaga semen. Tũticiĩtaga sperms. Tũciĩtaga semen. Okay? Okay. No we oe arutaga sperms. Sperms. Semen ĩyo athiĩ atũrehera rĩ, nĩyo twanjagĩrĩria kũrora kana ĩna kĩndũ gĩtagwo sperms. Oh, egũthiĩ kũhe kana of course egũkĩrutĩrwo Nĩ tũrĩ rĩrĩ, nĩ tũrĩ rooms. Process, okay. Nĩ tũrĩ room cia kũ process ũndũ ũcio. Athiĩ arehe semen ĩyo, tũmĩoyaga na nĩ ĩbataraga rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo abstinence ya thikũ 3. Ũndũ wakorwo wonanĩte na mũtumia waku. Ĩĩ, thikũ 3. Kana mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Thikũ 3. Thikũ 3. Mbere ya gũthiĩ rĩu kũrĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Na nĩ ĩbataraga ndagĩka wa kuma yarutwo, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩte rabu within 15 minutes. O ndagĩka 15. Ndagĩka ikũmi Na na nĩkĩo rĩu ithano. gĩkũrutĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ nĩgetha Ndĩagĩrĩirwo ĩkĩguthũkio. Kũrutĩrwo mũciĩ atĩ Atĩ ĩrehwo. ũrehe. No, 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 no. In fact, ũngĩthiĩ rutĩra mũciĩ ũrehe, ndagĩtarĩ no nginya angĩgĩcemania na mũrimũ tondũ ciothe nĩ nguo. Oh, hatirĩ na kĩndũ. Oh, so 15 minutes, within 15 minutes they are alive. Yes. Very much alive. Na nĩ tũhotaga gũthima, nĩ tũkũingĩra hau. Nĩ ngũkwĩra indo iria tũroraga. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩ oka na nĩ twamwĩra na nĩ arabuatĩte process ĩyo ya abstinence ya thikũ 3, tũkarora mbegũ ciake ũrĩa cihana. Rĩu icio nĩcio tũreta sperms. Ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ gatagatĩ ka mirioni 20 gũthiĩ na igũrũ. Thĩinĩ wa iruta rĩrĩ rĩmwe? Ĩĩ, rĩu na iruta rĩu rĩmwe rĩ, rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ gatagatĩ ka miririta 2 nginya 4. Okay, koguo nĩ ũingĩ, mwambe mũrore ũingĩ. Ĩĩ, nĩyo twĩtaga volume. Volume. Ĩĩ. Na miririta rĩu ici gwĩtwa Ĩyo nĩyo volume. Volume, Ĩyo nĩyo volume. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩihũria gĩciko kĩrĩa ũrĩaga nakĩo irio rĩ. Kĩa irio? Ĩĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũihũria. Per ejaculation. Okay? Na per ejaculation nĩ tũkĩheanaga allowance tondũ the second ejaculation immediately after the first no yage gũkinya. No yage gũkinya gĩciko. No yage gũkinya gĩciko. So tũkauga nĩ wagĩrĩirwo kũruta gĩciko kĩmwe nginya gĩciko kĩmwe na nuthu. Ĩyo nĩ volume, ĩyo nĩ njega. Ũcoke rĩu watũrehera rĩ, rĩu kũu kũngĩ nĩ wĩra witũ wa kũrora, wa gũkũrorera na gũkwĩra. Kũu ndũngĩhota kũmenya. Tũgathiĩ tũkarora count. Tũkarora kana ikinyĩte between 20 million and above. Na 20 million nĩ minimum. We. Nĩ tũrĩa tũnini Tũnini mũno biũ. wagĩrĩirwo gũkorwo na Koguo no tuo. ikorwo 30 million, In fact, 40 they million. are supposed to be in the hundreds. 100 million. Yes. Ĩ mwathani nake ndarĩ itherũ. Ĩĩ. Haya. Tũgacoka tũkarora rĩrĩ. No ũkorwo wĩ nacio icio ona 200 million. O ĩĩ. Okay? Haya, ici 200 million rĩ, nĩ irahota gũtubĩra kĩmira-inĩ kĩu gĩtagwo semen? Ĩĩ, okay. Okay? Yeah. Nĩ irahota kana ciĩna viscosity njega? Tũkarora, twarĩkia kũrora ũguo rĩ, tũkarora kana ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, kana nĩ nyonju. Kwenjwo nĩ kuga atĩa? No no tũthiĩ tũrore tũkore ciĩho. Ũingĩ wĩho, mĩririta Ĩĩ. nĩ njega, nĩ irahota gũtubĩra. No ingĩ itirĩ na kĩongo, Oi Jesu. kana ingĩ itirĩ na mĩting'oe, kana ingĩ nĩ nguo. Nĩyo twĩtaga, nĩkuo twĩtaga, tũroraga kĩndũ gĩtagwo morphology. Koguo generally ciothe iria ingiuma kũrĩ mũndũrũme rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciothe ciĩna ũgima mwega wa ciĩna mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciothe, mirioni Ĩĩ. 30, mirioni 40, mirioni 200. Yes, na thĩinĩ wayo rĩ, gũtigakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo infection ya white blood cells. Hey. Yani wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ free from white blood cells wĩ mũndũrũme. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, ejaculation ĩno watũrehera rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna pH ĩna less than 8. Ũcio nĩ ũrũrũ wa semen ĩyo waruta. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ magĩkoragwo kuo matahotaga gũkorwo magĩkinyia number kana volume. Twanjĩrie na volume. Volume tuga nĩ 2 to 2.5 up to 4, which is that is Milliliters. Eh, ĩyo nĩ okay. Ũcoke ũkore wĩna kaunti ĩratarĩka wega up to 20 million minimum. Wakorwo na nyingĩ nĩ okay, tondũ rĩu nĩ kuga chances ciaku cirio igũrũ, tondũ ũrĩa ũmwe rĩ, ũrĩa ũbataranagia fertilization rĩ, nĩ megũkorwo mena chances cia gũ compete marĩ aingĩ, o ta ũrĩa wonaga marathon haha. Nona atĩ rĩrarĩ kuo ira. Makĩanjĩrĩria. Ĩgo ira kũrĩ na marathon. Ira ya ya kĩrĩa ĩ, na Ĩĩ. kũrahingwo kũndũ kũingĩ mũno. Yes. Rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũrĩ aingĩ rĩ, noguo hakoragwo na chances cia nĩ gũkũrĩkio no andũ aingĩ. So the same, o ũrĩa waruta nyingĩ, hena high chances atĩ no gũkũgĩa kamwe karĩkinya. Karĩkinya. Okay, ũcio nĩ mũndũrũme. Ũcio nĩ mũndũrũme. Alright. Tũraria ũhoro wa thĩna wa kwaga ciana, both harĩ a couple ĩrageria gũkorwo makĩgĩa ciana, tondũ nĩ tũtaũkĩtwo of kana gũko kũhana kũgĩa ciana, ũhoti wa kũgĩa ciana no nginya mũndũrũme akorwo e sawa na kĩrĩa kĩrauma mwĩrĩ wake, na twatairwo nĩ ndagĩtarĩ, na kũringana na ũndagĩtarĩ ithuĩ nĩ tũciĩtaga sperms, no ũndagĩtarĩ maciĩtaga semen, na hakĩrĩ kĩrĩa mathimaga, na nĩ tũgũka harĩ mũtumia, no twanjĩrie na mũndũrũme tondũ ndagĩtarĩ auga nĩ hinya ndariri cia mũndũrũme cioneke, tondũ we oĩ agĩkinya harĩa mũthako-inĩ eka ũrĩa areka na e sawa, araigua sawa, no age kũmenya kwĩna ndariri. Koguo hihi nĩ ta mathĩna make mangĩkorwo me internal, especially kũrĩa kĩrĩa kĩrakiuma, na no tũgũthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo na kĩũria, our WhatsApp number thĩinĩ wa hau thĩinĩ wa screen yaku, twandĩkĩre kĩũria gĩothe, no wage gũtiga rĩtwa rĩaku, it is fine, ndagĩtarĩ haha nĩ egũkorwo agĩgũcokeria. Na tũgĩthiaga na mbere, wĩna mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani wa kerĩ, I mean wa gatatũ kana wa kana, harĩ thĩinĩ wa *317#. Wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 all the way to box number 5, na ũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio cirĩ hau thĩinĩ. Ririkana twĩna ahotani erĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnengereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani. Tũgĩthiaga na mbere haha thĩinĩ wa Kameme TV, ririkana nĩ nĩgũkorwo ngĩnengeria mũhotani, koguo we wageria harĩa hothe ũrĩ, it doesn't matter, no ũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio cirĩ hau thĩinĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩgeria. Ũgĩthiaga na mbere, tũraria ciĩgiĩ thĩna wa kwaga ciana, na ndagĩtarĩ nĩ ekugĩte no ĩkorwo ĩ primary, we ndũrĩ wagĩa, nĩ rĩa mbere mũrageria, na no ĩkorwo ĩ secondary, na nĩ tũgũka hau, ĩkorwo nĩ wagĩte hihi ũmwe kana erĩ, ũgacoka rĩu ũgaikara gwa kahinda. Ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria. Harĩ arũme, ndagĩtarĩ rĩ, is age a factor? Tondũ nĩ njũĩ harĩ atumia mĩaka nĩ factor, kana mũndũrũme o wothe maũndũ, harĩ mũndũrũme rĩ, mĩaka nayo ĩthiaga atĩa? Ona harĩ mũndũrũme, age nĩ factor, but compared to atumia rĩ, Atumia. Mũthuri nĩ athiangaga. O mĩaka yake no ahete, no ena ũhoti wa kũgĩa ciana ona mĩaka ĩthiangĩte? Alright. No nĩ gũthiaga ũguo, as you age, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, your semen and your sperms nĩ ituĩkaga weak. No kuga weak rĩ, kũraringa kĩrĩa ũrĩruta at the end of the day. Of the day. Nĩkĩo ũgũthiĩ nĩ ũgũkora mũtumia mũthee wa mĩaka 90 nĩera ena kana kanini, tondũ production yake ĩ sawa. Ũguo rĩ, Comparing the two, mutumia nĩ less fortunate, unlike muthuri. Ũguo muthuri no athiĩ athiĩ, no nĩ tugaga as you age, nĩ ituĩkaga weak. Rĩu rĩ, mũthuri ta rĩu kwa mũhano tugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndona kĩũria ndatũmĩrwo haha. Mũthuri, kwĩ mũthuri ũthiaga kana hĩndĩ ĩrĩa mekuonana na mũtumia rĩ, agathiĩ kahinda kanini. Oh, a short performance. Performance. Yake nĩ nini. Nĩ nini gatagatĩ ka koguo. Okay, nĩ ngũmĩende. Nĩ nĩ ũgũtarĩria. ngũmĩdefine ũrĩa ndĩrenda kuga. Kuga atĩrĩrĩ, normally kana through experience and research, tũkoragwo twĩna allowance ya mũndũ ũrahota kũ perform, mũndũrũme ũrahota kũ perform of between 5 to 11 minutes, gatagatĩ ka ndagĩka 5 nginya 11. 11 athiĩte biũ? No, they allowed Gatagatĩ hau. Ĩ, ũguo, hau ya. ũguo mũndũ ũrahota gũkinya hau ũguo, tugaga ũcio e sawa. No nĩ gũkoragwo na athuri angĩ mena performance ĩ below 5 minutes. Okay, so acio rĩ, nĩ ũroria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, niĩ no hote gwĩka gwĩka atĩa kũhotithia kuohithia nda? Because the performance kũringana nake ĩ thĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, it is not about performance. It is about what you produce. Nĩ kĩrĩa kĩrauma. Nĩ kĩrĩa kĩrauma. Nĩkĩo kĩa bata mũno gũkĩra performance. Performance nĩ ya gũkena. Nĩ ya gũkena between the two. Okay? No kĩrĩa kĩriuma rĩ, it is for procreation. Nĩ gĩa gũtũma kũgĩe na muoyo ũngĩ. Ũguo kĩu nĩkĩo kĩa bata mũno harĩ maũndũ marĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. It is not about performance. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, ti atĩ hĩndĩ ciothe ũgĩthiaga harĩa nĩ ũndũ wa procreation. Nĩ ũgĩthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa gũkena. Na ũngĩgĩkinya handũ wone ndũrakena rĩ, that is another issue. Haya, ũcio nĩ mũthuri twarora, na nĩ tũthiaga tũgakora rĩu mũthuri rĩ, kwĩna mũndũ mũthuri wĩna maũndũ macio mothe kana we ũtarĩ. Tondũ rĩu ĩyo nĩ aspect ĩmwe ya mũthuri, ya mũndũ ũrahota kũruta kĩrĩa kĩrabatarania. Ũguo okorwo nĩ semen ĩyo ĩkuĩte sperms, nĩ ironeka nĩ ciothe ciĩho. Rĩu nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ number two ũtarutaga kĩndũ. So you mean eka gĩko gĩa kĩhiko rĩ, gũtirĩ kĩndũ There is no gĩkuuma? ejaculation. Oh, really? Yes. Oh. Na nĩ aingĩ mũno. Koguo gũtirĩ kĩndũ kiumaga? Gũtirĩ kĩndũ kiumaga. Ona tũmaĩ o nothing? Nothing. Really? Nothing. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Is it a medical condition? Nĩ thĩna Yes, wa it is a wa medical wa condition. wa kĩũndagĩ, you know what I mean? Ĩĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga rĩ, kaingĩ na kaingĩ athuri acio makona kĩndũ in terms ya treatment rĩ, kĩndũ kĩhũthũ mũno, tondũ rĩngĩ nĩ obstruction. Oh, he handũ He handũ hahingĩkĩte. Hahingĩkĩte, na icio ciũkaga through trauma, injuries na an infection. Ta rĩu kwa mũhano, no ũgĩe na ka infection ta ka hydrocele kana varicocele. Icio nĩ itũmaga mũndũ akahinga. Koguo ĩno nĩ ta secondary wa hihi warĩ sawa? Okay. Kana no ĩkorwo ĩ primary? No ĩkorwo nginya Completely? primary. Tondũ rĩngĩ no ũkore mwanake rĩngĩ nĩ athire gũkama akĩgũthwo nĩ ng'ombe. He mwanake ũinaga rwĩmbo ta rũu ainagĩra cũcũ wao. Akĩgũthwo nĩ ng'ombe. Akĩgũthwo nĩ ng'ombe. Rĩngĩ wathire gũthaka football akĩgũthwo iteke, so gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo obstruction. Seriously, ũrĩa arũme magitagĩra wonaga makĩgũthwo? Ona hĩndĩ ĩyo wonaga magĩthaka football magĩka ũguo, Makĩgitĩra, nĩ defense. It is a defense. Matikoragwo marigĩrĩirwo nĩ ũhoro. No, though. Okay, koguo no ũgũthwo na kũgĩe na thĩna. Ĩĩ, na kũgĩa na thĩna ĩyo ĩtagwo obstruction. Now that we are there, no wĩkwo a medical surgery ũgĩe na thĩna wa obstruction? Yes. Ĩĩ. Ta rĩu icio twagweta rĩu cia hydrocele na varicoceles rĩ, icio no eke atĩa, no itũme ũgĩe na kĩ na obstruction, tondũ rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gũthondekwo harĩa ũgĩthiĩ gũtumwo rĩ, rĩngĩ kamũkiha kamwe kahutio na no kagĩtũme, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, vas deferens nĩ mũberethi ũmwe mũraihu mũno ũrĩa ũtũmaga kũrĩa sperms cikoragwo cigĩtwo, na kũu cigagwo rĩ, nĩ hĩndĩ getha hĩndĩ ũrĩthiĩ gwĩka kana kuonana kĩmwĩrĩ, na mo maĩ marĩa maumaga harĩa prostate-inĩ rĩ, cicemanie. Okay. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore he hĩndĩ ũtararuta maĩ marĩa, nĩ ũndũ wa kĩ wa obstruction ĩyo. So ũgathiĩ ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kũnyita. Okay. Eh, na koguo na nĩ reversible nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya he, he gũthondeka no nĩ ũndũ ũngĩthondekwo Ũcio nĩ ũndũ ũthondekagwo, in fact nĩkĩo njugire harĩa nĩ mũhũthũ mũno. Oh, okay. Nĩguo mũhũthũ mũno. Okay. Tondũ the moment twarĩkia kuona mũndũ twagũtũma laboratory ũthiĩ ũgekwo seminalysis. Twathiĩ tuona wĩna kĩrĩa, wĩna zero, hatirĩ kĩndũ ũrahota kũruta. Kana ũtwĩre ndũrutaga kĩndũ we. The next thing we do, tũtũmaga kanyamũ getagwo FNA. Fine needle aspirations. Tũgakĩtheca harĩa testicles-inĩ nĩgetha tũgerie kuona kana no ũkorwo na kĩndũ. The moment we realize you have them, tũgũtũmaga ũkahingũrwo. Ũkahingũrwo. Koguo nĩ mũhũthũ. Yes. Na in fact nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo an ultrasound kũ understand Thĩna wĩha. Thĩna wĩha. Ngũcokia rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tuoe tionere ndĩrerwo twĩna ciũria igĩrĩ. Nĩ waiga nĩ twaria ũhoro wa volume. Yes. Twaria ũhoro wa millimeters nĩcio volume ya. Twaria ũhoro wa ability ya gũ swim. Yes. Na ũgima mwega wa Twaragia ũhoro wa mwĩrĩ. kĩndũ gĩtagwo viscosity na kĩna morphology. True. Nĩ nyingĩ. So nĩgetha ũhote kũigũtithia mũtumia kana kũciara mwana wĩ mũndũrũme rĩ, maũndũ mau mothe no nginya kĩrĩa kĩrauma gĩkorwo kĩnamo. Yes. So if one of it nĩ ra miss, No, nĩ ũkũremwo. Nĩ ũkũremwo. Koguo angĩkorwo itirauma icio mirioni 20 minimum. Ta rĩu minimum ya mirioni 20 ũngĩaga rĩ, Yes. tugaga chances are very low. Cia kũgĩa, okay. Haya, angĩkorwo itirĩ na mĩtwe kana mũting'oe. Almost zero chances. Angĩkorwo itirahota gũtubĩra, itirĩ na hinya. Almost 0%. Angĩkorwo nĩ kĩ gĩtugire millimeters itiganĩte. Of the volume. Oh. Almost 0%. So no nginya maũndũ mau mothe makorwo mahingĩte. No nginya mahinge. Right. No nginya mahinge. In fact, hau niho seriousness ya fertilization ĩtĩkagĩra place. Okay. The seriousness. Okay. Kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno ũtĩkagĩra place hau sperms-inĩ. Okay. Tondũ rĩu rĩ, hatirĩ na guesswork. Gũkũ ti kũrĩa twĩkaga guesswork ĩrĩa atĩ no nĩ gũtika A kana B. Nĩ aca. No nginya ikorwo ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ikorwo ciĩna count ĩrĩa yagĩrĩire Okay. nĩgetha ũhote kuohithia nda. Mwerekeri wakwa nja twĩna ciũria igĩrĩ na nĩkĩo tũgĩũkire nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũteithia mwĩroreri. Tũraria ũhoro wa thĩna wa kũgĩa ciana. Nĩ ndamenya atumia na athuri makoragwo me involved na haha tũrĩ harĩ athuri, na nĩngwenda tũkinyũkie makinya nĩgetha tũthiĩ harĩ tũrĩ harĩ atumia, na ngona kĩngĩ tarĩ kĩũria kĩa mũtumia, ngwĩciria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩ. I have irregular periods, what are the chances of me getting pregnant? I'm assuming of course ũcio nĩ mũtumia tondũ ithuĩ tũkĩgĩaga na kahinda. Nĩ ngũkũhoya ũikare thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha tũkinyũkie harĩ atumia. Nake akaiga ũhoro wa ndagĩtarĩ, niĩ ndĩna thĩna wa kwaga mwana, ndĩna mũtumia na nĩ ndĩramũhikirie na kana kamwe na twĩna mĩaka 3 kuma twahikania, no nyende gũthi gũthimwo nĩ mbeca cigana. Ũcio nĩ kuma kũrĩ mũndũrũme. Koguo nĩ tũgũka nginya harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo costing, tondũ nĩ njũĩ ũgima mwega naguo wa bũrũri ũyũ witũ naguo there's something that needs to be done. But again nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ mau. Nĩguo. Yes, ngwĩra tuko twĩre rĩu harĩ arũme. Rĩu rĩ, mũthuri twakinya hau rĩ, maũndũ macio mothe toguo wanjũria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me maũthĩ mothe magĩrĩire. Kaũndũ kau kangĩ ka mũico nĩyo tugire maũndũ ma performance. You must be able to arise to the occasion. No nginya kĩga gĩaku kĩrũgame. No nginya. Koguo gĩkorwo gĩtirarũgama, of course ona maũndũ maya mangĩ matingĩkĩ happen. Na hĩndĩ ĩyo tũkwaria ũhoro wa to rise to the occasion, twaragia ũhoro wa stimulation. All right. And I want you to get this. Okay. Stimulation nĩ kuga atĩrĩrĩ, meciria maku no nginya makorwo me ready kwamũkĩra maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. To mwĩrĩ. To mwĩrĩ. Tondũ ndĩrenda kuga ũguo nĩkĩ? Yes. Kũrĩ athuri aingĩ na nĩ aingĩ mũno matuĩkaga aroused. Nĩ atuĩka aroused tondũ nĩ akuona. Yes, yes. Na immediately tondũ ona atarĩ areka ũndũ rĩ, nĩ ejaculate. What do you ejaculate? You are not stimulated to ejaculate sperms. Na nĩkĩo ũiguire harĩa ndauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩtagia thĩinĩ wa laboratory twĩtagia semen. Nĩgetha tũgerie gwetha kana ĩna sperms. Ndĩrenda ũnyite wega. Nĩ twĩ hamwe ndagĩtarĩ. Kwĩ mũndũ ũtuĩkaga aroused. Mwĩrĩ wake nĩ warahũka na nĩ warahũka wega. Na hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ũcio warahũka rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, agaita mũrigo wake. Koguo ona ndanaikara, ona ti mũhutie, ona ndahi, ona Ona gũtirĩ kũndũ ona gũtirĩ athiĩte. kũndũ aingĩrĩte. Mũrigo ũcio akua rĩ, nĩguo twendaga kũrora, tondũ nĩ ũgũkorwo ũtakuĩte kĩrĩa gĩkwendekana. Gĩkwendekana. Ũguo aingĩrire na hau, handũ athiĩ kũrĩa na gũkũ kũgĩragwo matu kũgĩra mũthanga rĩ, Athira na hata hatĩri ũguo kĩrĩa ita rĩ nĩ tĩri, ti mũthanga. Ũguo mũthanga, tĩri ũcio no wake nyũmba, ndũngĩaka nyũmba. Eh, no wakire nyũmba ya ndoro. So tũrenda kuga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku no nginya ũtuĩke stimulated, na ũtuĩkaga stimulated nĩ ũndũ wa hormones iria ciothe ũkoragwo nacio, Nacio. Nĩgetha cihote kũ stimulate harĩa sperms ciumaga, kamũberethi karĩa harĩa sperms ciumaga, na rĩu ũguo performance nĩ ĩbataranagia nĩgetha ũtuĩke stimulated wega, kĩrĩa gĩothe gĩkwagĩrĩirwo kuma kiume, gĩtukane na kĩrĩa kĩngĩ twĩtaga semen ĩrĩa yuma harĩa seminal vesicles, nĩgetha cihote gũtuĩka kĩndũ kĩega kĩngĩthiĩ handũ. Nĩgetha tũingĩre harĩ atumia rĩ, hormone, arũme rĩ, are they affected hormone wise? Yes. He maũndũ ũngĩgĩa, tondũ nĩ njũĩ ona process ĩno yothe rĩ, nĩ ĩrĩ hormone. Koguo nĩ mũroraga hihi hormones, kana hena thĩna wa hormones? Ĩ mũno, tondũ rĩrĩ, as we age, tondũ ũkũnjũrĩte na hau, as we age, he hormone ĩmwe yũĩkaine mũno ĩtagwo testosterone. As we age, nĩ ĩthiaga ĩgĩtuĩka diminished. In fact, wa approach the age of 45, yanjagĩrĩirwo kũ lose wĩ mũndũrũme a 1% per annum. Oh, ũrĩa 1%, ũrakũra. ũrĩa ũrakũra, which is medically okay. Ti atĩ nĩ mũrimũ. Haya, tũgĩũka kũrora hormone rĩ, hormone ĩno tũraria nayo rĩ, ĩkoragwo kũ? Ĩrutagĩrwo kũ? Ĩkoragwo handũ hetagwo testicles-inĩ. Testicles rĩ, nĩcio ngaĩ ĩrĩa stimulataga hormone ĩyo. Ũguo ĩkoragwo hau ga scrotum-inĩ hau. Kũrĩ andũ magĩire mathĩna magĩciarwo. Agĩciarwo hihi ena testicle ĩmwe kana cikĩaga gũikũrũka, ũguo ndakoragwo. There are almost zero chances atĩ tondũ wĩna ndũrĩ na testicles no wohithie nda. It is almost impossible. Koguo no nginya, koguo ona ciana iria ciragwo citaikũrũkĩte, it's important. It is important. In fact, twadvisaga mũtumia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũroha kana gaku diaper na bĩ hau ũguo rĩ, karorage kahutagie ũguo ũkaigua, tondũ imwe ti atĩ nĩ gũkorwo gakoragwo gatarĩ, nĩ gũikũrũka itakoragwo ciikũrũkĩte. Na nĩ kũrĩ process ya gũcikũrũkia. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ eka ultrasound aciona rĩ, there is that process ya gwĩka atĩa? Ya gũcikũrũkia. Ya gũcikũrũkia, nĩgetha ihote kwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Gũstimulate kĩ? Hormone ĩyo. So nĩ ũthiaga ũgakora mũthuri ndarĩ na hormone ĩyo, and therefore there's no production of sperms. Sperms. Na nĩ ũkũheo o ta ũrĩa kwĩ hormone therapy ya atumia, ona arũme no heo ya gũ Ĩĩ, cikuo. Cikuo nyingĩ mũno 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 mũno. The problem that we encounter, kana mathĩna marĩa tũcemanagia, ti andũ aingĩ makoragwo me willing gũthiĩ that process, ti aingĩ. Na mathĩna maya ma kũgĩa ciana rĩ, atumia aingĩ na athuri Nĩo aingĩ atumia nĩ nĩo makuaga mũrigo. Na nĩ makuaga ngoro na ihenya mũno, tondũ malaria ngũgũthondeka na wiki ĩmwe, typhoid ngũgũthondeka na wiki ĩmwe, no rĩu waigua nĩ ũgũthiĩ kanjani ka mĩeri 6 rĩ, ũgakua ngoro. Kĩrigitagwo. No kĩrĩa mũndũ ariganagĩrwo rĩ, nĩ torture ĩrĩa ũgũthiĩ kana ĩrĩa ũgũcemania nayo thereafter. Mĩaka na mĩaka ĩyo ĩngĩ ya mĩaka ĩyo nakũu. ĩngĩ gũka. Ta rĩu kwa mũhano, kũrĩ andũ ndanacemania nao ena mĩaka 70 na ndahotire kũgĩa kana. The regret, I wish nĩ ndagĩire Na kana. nĩ endaga. Na nĩ endaga. Tondũ nĩ tũrĩ twĩna generation ĩtarenda kũgĩa ciana. Ĩĩ, nĩ endaga, but rĩngĩ ndakinyire makinya marĩa marĩ ho. Magĩrĩire. Nĩ wona time nĩ yamu overtake. In fact, nĩ njemanagia na mũndũ ũranjĩra, "Ndagĩtarĩ, rĩu ndĩna mĩaka 50, ngwĩka atĩa?" Rĩu rĩ, ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ rĩu ona harĩa arendera mwana rĩ, nĩ more complicated gũkĩra na hau harĩa kabere. Arĩ gabere. So tũka advise andũ atĩrĩrĩ, earlier the better. Na ndakena rĩrĩa twanjĩrĩria na atumia, I mean na arũme, because kaingĩ mũndũ ũrĩa wa mbere ũcukagwo kana ũikagĩrio mũrigo ũcio Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia, na nĩ ndakena. I did it deliberately, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, athuri nĩ monaga ta ona hĩndĩ ĩrĩa mekũgweterwo mathĩna mao rĩ, magwetagwo haha igũrũ, matirikagwo thĩiniĩ. Kana tarĩ by the way, no rĩu matingagĩra thĩiniĩ kwenda kũhe mũthuri an opportunity ya kwĩmenya wegega. But today I decided to do it that way, nĩgetha mũthuri emenye, tondũ atumia nĩ makĩrĩ rĩu, na nĩho ndĩrenda kũingĩra rĩ, atumia nĩ merutagĩra ndariri kwa kahinda kaingĩ, igakuonia, "Ai, haha ũguo hau ngerete rĩ." Ndirona ta ingĩhota Ke twambe kuhanda. twĩkĩrie ndagĩtarĩ, ngwĩtĩkĩrie ũkunde tũmaĩ na ithuĩ nĩgetha tũgĩcokereria tũhutie harĩ atumia. Twaria ũhoro wa thĩna wa kũgĩa ciana, na tuguo ndagĩtarĩ aiga nĩ wega nĩ anjĩrĩria na mũndũrũme, tondũ no nginya andũ erĩ mahote gũkorwo mena ũhoti wa kũgĩa ciana. Tũgĩcokereria nĩ tũkũria ciĩgiĩ mũtumia, na he tũrĩ na kĩũria gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo irregular periods, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtaũkwo wega ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Na ririkana ngĩcokereria nĩguo ngũnengeria mũhotani witũ wa gatatũ harĩ thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, gũcoka gũcagũra gathandũkũ kuma gathandũkũ namba ĩmwe kana namba igĩrĩ kana ithatũ kana inya kana ithano, na o gathandũkũ wacagũra gagakorwo na mbeca hau thĩinĩ, igakorwo irĩ mbeca ciaku, ũgakorwo ũrĩ mũhotani. *317# between 70 to 1000 Kenyan shillings. Twĩtĩkĩrie tũkunde tũmaĩ, tũikĩrie, tũgĩcokerie, tũcokerie na nditi, tũhutie ciĩgiĩ atumia na tũmenye ihonia ici ciĩho. Koguo nũngĩkorwo na kĩũria, namba itũ ya WhatsApp nĩ gũkorwo ĩ hau thĩinĩ wa screen yaku, nĩgetha tũhote gũkorwo gũgĩcokeria. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũrĩhe bills, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya.